Ihinda rĩa kuhoya kura rĩa Kenya nĩ kumagira ngucanio na imwe ikarigĩrĩria gututhura ngũĩ. Kaingĩ ateti mahũthagĩra mbeũ njĩthĩ kũhingia matanya mao na amwe makamahũthĩra ũru. No mũmbunge wa Maragwa Kamande Wambuku orĩtie andũ ethĩ metheme na ateti ta acio o hamwe na ũnyui wa njohi cia ibango. Tono twende kampeni ya mwaka ũyũ ikaina thayo mũno makĩria na kũgeria kũmonithia wega matiako makĩhũthĩra njohi mũno mahinda-inĩ maya nĩ tũkohana gũkorwo magĩtua itua rĩa ũrĩa rĩagĩrĩire rĩa mũtongoria mangĩenda kũmatongoria wa bũrũri wa thĩinĩ wa constituency ona thĩinĩ wa county. Akoretwo akĩharĩria mathako ma mĩbira kũrĩa timu ĩrĩa yahotana ĩheagwo mbeca. Na ũmũthĩ kuma timu ĩrĩa gũthaka cia wodi ya Makuyu na tũgũthiũrũka wodi ciothe iria ciĩ Maragwa ithathatũ. Maciaro ma mũtaratara ũyũ nĩ atĩ arĩa maranyua njohi rĩu nĩ manyihĩte mũno. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari wa Njuguna.